Wanja Asali mena nyoko ya Jerry. Tuwapigie makofi mazuri sana. Tuwapigie makofi. Ukai. Tuwapigie makofi na nyoko. Karibu sana. Karibu. Ni bila tutugie tuko DJ kumenya ko tutwadi ego tutiteka hawega. Na TV ne akanitha no ne bago turekera. Bishop Ben ne go turekera. Timothuri moru. Toke na Bishop Ben ne tole boro oyo muno ni na nginya kanitha rwa nyoko ya Jerry ati ndahitiria udagi saba seina riu mobe mugeithanie coke tutukanirie tuo. Karibu sana Wanja. Muriega riki kamukiri arakaru mafundi muriega tugwethana Dide mukenu njetaga Wanja Asali kana mtoto wa Kiambu mwini wa nyimbo cia kugo cia guku thi no ngigocaga thigire mugoni kuina nyimbo cia kigoco. Thank you. Mugeithani muriega muthani agoco itagwo nyoko ya Jerry aka Okaido. Chokera hau Okaido. Aya DJ twende. Awe bote kile kuona DJ tuthakire nyimbo icio tuinite tene tuinire mundu guthuire no ta murogi ugikorwo wina ruo na Kenya ko mwikirira rurero rwake rwa indo cia thi ni cia thi. Ni hau akire kamini hau ni kamini ni twikirwo indo cia thi ni cia thi na itikoima kuo tucoka twikirwo mundu guthuire no ta murogi uria wonaga waingira ndege akaigua kiwaru, si ndio? Anasikia kiviazi na tunadwa media huko muthenya ni tukao tugiconoka tondu tumenyerete kuinira andu utuku inagira andu utuku ri wona giconoka umenye kwina utheri muingi muno no menye hindi andu makoma kimurikwo maitho ni matawa afu no njonokagira maguta ngarigwo muhunjia ucio aranjiciria atia kare ndatia aya DJ ndio twetereire na ibu no ri tuinira ibu ni tuli bolo na baide ibu ni contractor na ibu ndagura mabati male kwa humli mabati tago ibu na makino muini ogo no ri uka na tutumuri omuthi utiri bomuthi ni Friday omuthi ni Friday kana ni ndo akui ni bagede ndo atu na hau na muri yake muno no okire ni ndege ndinacererwo okora hati na rwimbo no tuine na kanwa itigo mundu wothuire no ta murogi ucio ta kwendagira wega ndarikigia nyona kireko mundu ucio atangire kuigirira ona giguthekia mwihugage tondu ni mitheko ya rabu ukamenyaga anehiti ehumbite rwa rwa mburi riria muranyua kanyoni gakwa wihithahithe na yoko ario gathima miario kuri andu mataheagwo ndeto wajiguira wiru egune naki wethera ironda cianda ciake kayo kwenda gukua tene niki na ni Ngai ukirathimanaga ungioe mathina ngereire ogithaithaga Ngai andeithie ungihoyagira muthenya awetereire ihinda riaku riria muranyua kanyoni gakwa wihithahithe na riria kwario gathima miario kuri andu mataheagwo ndeto heruki tuinite ndoraga njuaga mwanake ati we muruharu no nimenyete mwanake ati nduriaga ukaria muhuka ukanyua gikombe ukanyua kanuthu uriagwo niriko unyuaga ngiri ukaria festa ni urimo DJ nginya ru ndore naruo ndugekere ru ndwikere ru ate unyuaga ngiri ukaria ki ukaria mutura ona ti wega ti wega hihi ni ukahota we kana no kwiguguma
Ukariuranagie na maica matire season ingĩ kaba kwĩtĩkĩra akorwo ndũgĩcenjia utigĩre anene iti ũtanahatanĩrio na tĩri. Thank you. Tore wa Jasari makofi mega. Asante. Tondu DJ nya kĩaga rwĩmbo ona rumwe reke tũgeithio nĩ nyoko ya Jane. Karibu sana. Niko magaithĩtie nĩgĩtio kũina. Ina rĩgu. Ni weho. Aya. Hutia. Unikire wega. Gitige naguo. Gwiciria nĩ ũkwendwo kũhũrwo baĩni we. Ndĩrenda kwĩta kĩhenjo nĩgetha nake twarithia hau hangĩ ti hega. Irũngũ kana wĩ sawa. Nĩ kaũndũ rĩu tũngĩongerera. Wĩ mũkenu biũ. Madam Catherine sawa na tũthiĩte wega. Rĩu thacia ndĩmwĩtire Samirũngũ. Samirũngũ atanaũkĩra hau. Moyo no agwitũ na ikuru uyu twathire mukawa handu by the way no wale wa mbere kugurira nguku mukawa uyu no agwitũ na ikuru no nguku yokire tai na kuguru kumwe kiero tũgwetetie nguku bahati ng'ima yokire tai na kiero twetia mwendia gĩtira yuma kĩonje tũgĩkĩhũra mwĩrĩ na tũkiuma ũkamũrwa maitũ nĩgetha utoinire nigetha ucoke utwitire mutungatiri nigetha tuhe kiugo tukorwo tukirikiriria nituhure Samirũngũ ruhiru wega makofi mega nigetha oke nake atuinire nitumuri twendete muno. Karibu sana Sami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona mutiko kiuga amen ni undu wakwa mutikiuge ni undu wa Ngai. Kwe mundu uri muoyo guku
Angori muoyo gutire handu haragutura wi sawa oya guoko gwaku. Etagwo Ngai wa aria mari muoyo ni tondu aria makuite matingihota gwika atia kumugoca. Praise the Lord. Hallelujah. Ndega mukeiguaga tondu kugoca Ngai nikuo kwega tondu eragwo ariaga ugoci wa andu ake. Etiguo. Ndio maana tunasemanga utukufu wake hatufanye nini? Hatugusi. Thank you. Niende niterebo rwetagwo niwe kete magegania. Moko ina yadiko muthakia ndirona kuraino ha mukarora andu na mutiraina. Niwe kete magegania. Maithori matwikitani kirathimo yakwa moheani muthenya umwe Ngai uria wakuria Danero ni andondire mwega tiga ikihoga ni oronga ye rune to kuina no nie ndutikuina na nyimu ikarite thi tondu angikorwo mundu ni ahetwo mau na wamenya ndiki ukoraga nyumba nyingi gutiaga tucuba twa ndawa haria mukirigite-ini wa nduka tondu kwero kugoco mwathani ureka uwe no kiria ngimora ikia guoko thani biu kia biu tugocai Ngai ndenda gwikirirwo rwimbo rumwe rwakwa njoke njite Isaia haha ukaha Isaia nigetha tuine rwimbo nawe ruria tuinite maturoraga magatuthia Okaisa nigetha undeithie na muthuri umwanyite gathimu gaka kinjoe nigetha ngeganithio na nie kari atia njugwe no ikiri thaka akiganithie kuria nenda-ini cia mohoro kana ni atia andu aitu hapo ni poa. Ona nie my sister ni anyendeirie mabati CEO urarikana ni unyendeirie mabati ona ni Ngai wakwa ni munene na ni ndirakurehera wira unge kanyumba ndiraka na hau nyukunyona wiki ino kana eweki na Ngai ni mwega. Nawe DJ ndugagituguithie na andu ni makirugamite ibu andungu njikirira rwimbo wambiririe na rwimbo rwitagwo muthenya wakwa na utupatie volume jameni, makofi tu ya kama twende. Nimoko ina mutaiva twende mikono juu. Ndigai mmoja iko na leo hora ikarohema. Na ile tamoja yeah.
Barikiweni sana. Asante sana. Wapi makofi ya Yesu jamani? Amen. Haya tu.